Karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Online Media. Haria hothe ungikorwo ukirorera video ino na turoka live kuma nyumba-ini yoikaine ta KICC. Na ta uguo urona turi na mundu yoikaine ta Mr. Itumbi. Na thutha uyu turamunania tukamwita The Egg. Tugukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi atwire umuthi niki kiu tugwikaga no mbere nene tambe tugeithio ni muruna wakwa mwena uyu ngi. Yes, ni majito makwa jitagwo Jefasi kuma kwa Mururi TV. Karibuni sana. Rekei twaranĩrie na The Egg. Toigwa tubagire mariko. Yes, how are you sir? Very well, we mwega. Ndi mwega biũ. Ino waragia Gikuyu. Ni njira ya Gikuyu akone kega muno. Ni. Muthenya wa muthi ri. Ni mugitwetire guku. Na njira nguhi ni nduriko guthia na mbere guku. Tuigaga atiriri. Kwina muiritu etagwa Shiru ka Murang'A. Shiru ka Murang'A ndakonire ona internet, Kuri TV na Mururi TV. Na gikona mwena wa Gaturi. Maragia na mundu etagwa Karango wa Muraya na Gathe wa Njeri. Riu ndamwona ngihurira Karango thimu ngimuria kairetu kawine namba yako kenjera no nguretere ko ofici na tukimenyana na akinyonia ifuku andikite rwimbo rumwe afayo athie muthenya ucio agicoka the next day na nyimbo 20 ngikimwira riu twambiririe plan ya kwambiriria ku record na go shoot video ya the 20 videos riu omuthi ni muthenya wa ukinyanira the first video na twamironchi na twamikira YouTube na turaroria hau mbere end of May launch the second video na turahope tuguthio uguo no uguo nginya ikinyerere 20 videos. Okay, ni turona uri na interest nende muno makiria hari mundu ikene ta Shiru ka Murang'A niki kiuronire thiini wake hihi style no kwinaga style Shiru ka Murang'A karareta hau style ite market kena ocokothi kidogo kwi lyrics ira karatumira kwandika rwimbo and that neo ya tumire nyambiriria kumu support na kuga no ginya nyimbo ciake ginya tumotwe superstar so ne style ya scripting na kawaganu kehoe ka lyrics yake no gakoro kimenya niko kararia riu ri ngirora Shiru riu mito thutha ni aciari yake we kaundu kaura kona te tondu hau kabere tukoretwo na haro ya aciari na ciana ciaregi makigiria ciana gukorwo ikiina we kaundu kau kuona tariu ria twende gaturire hau onire video yo ri nitonira aciari yake makimu support muno we ndu cio kuona ati ginya aciari yake ginya itura igima ni mamumagaritie muthenya wa muthi uka kumuona kwina muini munene etagwa 50 cent 50 cent arigite ifukuleta go 50th law na kauga atiriri nyimbo ciakwa andu ni maregete nyimbo ciakwa no they only made sense riria andu maitura mambiririe go support nyimbo ciakwa ngekera gatepu ni magatwara micii riu riria ndonire Shiru ka Murang'A koya the same style nyo andia mumenyaga na andu ona my friends matamumenyaga ta muini wa mugithi no waroria YouTube ari na nyimbo igire already on YouTube na gatamenyekite no andu mamucii they were singing along karwimbo kawaki so that nanyonirie na fan base authentic na nikiona rwimbo ruru wa mbere to make sure ni andu mamucii the authentic fan base area a create nigetha auma hau ni raithi muno kumutwara to the rest of Kenya toronia ena ka base gake ambiriritie hau so an authentic true loving fan base na igatuika andu acio ni aciari yake ni auntie yake ni andu maitura ni kanyamu kega muno twina artist agi mara struggle guku thi na hihi magakorwo hi matire na baseline mugikugaga ngemi ciumaga na mucie kana kirathimo kiumaga na mucie hihi ni gwiciria hihi magicoka na mucie no magikorwo hihi mena basis njega na kiambiriria kiega riu hau ngekira ngofia yo ingi yakwa ta munene wa creative economic coordination na presidential special projects riu kwina presidential music permanent presidential music commission ni mabirite ga studio where ungiona talent na itanyuta Kikuyu Online Media mona talent yo mukahe tukamatwara haria presidential permanent music commission maga support on thirikari makabotha ku record nyimbo ciao na hata kuthie jana ku market ureta ngihota gwika as a person ni go support every upcoming talent no in a Shiru ka Murang'A ni make it personally na unoyona rwimbo to recorded in my personal office daumire office Friday Saturday na Sunday ngemohe na makirecord no lakini for the other upcoming talents kuna program ya thirikari which now eka ensure andu acio ni marahota ku record nyimbo ciao makairuta video ini na makahota gwikira nginya YouTube na kambiria ko an no ndera ku demonstrate through a personal initiative na Shiru ka Murang'A that it is possible kuma the no wote ku conquer the industry so au ne odire na vision yakwa gutumira Shiru ka Murang'A ta example that ni undu ungihoteka
mundu ambĩrĩrie kuina na succeed na agĩe mbeca na ahote gũsupport na andũ mamuciĩ na gĩcagi. Okay, rĩngĩ harĩ mũndũ wamenya kana wamenya ũrĩa wĩkaga in the industry of creative rĩngĩ kũhetũkĩra Shiru ka Murang'A, hihi nĩ kaũndũ ũkoretwo ũgĩka na maybe for how long? So support ya creatives, you know, the first time draw the musician in terms of support. The other time I support video share ta karoka true mundo support it mono. I support silently and maka videos that maka advert how maka ya besha shago produce. But generally I support the creative industry, you know, gona ko ring is, you know idodeke to ni atumia maka abu na maka jiado. Mayaga beads hado, makathondeka rings, makathondeka tunyamoto twa Kenya na beads cigikirite guku. Tondu creative economy ne beyond music. Kwina filamu ciambĩrĩrĩtie matũra-inĩ. Kwina andũ maembu mekĩte film, kwina andũ makirinyaga na recently andũ ma Meru mekĩte film ya Meru na makamĩronchira Meru. So na kanyamo kau nĩ twambĩrĩtie go support ta ofici to make sure andũ nĩ marahota ko shoot videos ciao na filamu ciao, which is content creation on steroids. Kana content creation to hinya zaidi na wewe twambĩrĩria kuma support nigetha ona mambĩrĩrie kuoneka na kuthondeka mbeca at that level. So ni kanyamo we have been nigoretwo in the creative industry for about 10 years now. Na nigoretwo ngĩka scripting nginya cia cukuru na cia matũra. Gwa kahinda karaihu aini nĩ makoretwo magĩ-complain gũkorwo atĩ music copyright kana MCSK matikoretwo makĩmarĩha, oho magakorwo na complain nĩ ũndũ wa indo ta skiza ciao. Nĩ ũndũ ũrĩkũ we wĩtarũ mũnene wa creative ũgũkorwo ũkĩoya ikinya nĩ ũndũ wa to make sure atĩ wasanii aingĩ tondũ rũgero nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ cia wasanii angĩ nĩ maremirwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wa tondũ kĩrĩa mehokete music gĩtimarĩhaga wega thaa ici. Nĩ ikinya rĩrĩkũ woete to make sure atĩ asanii aitũ tukianjĩrĩria na Wanjiru atĩ to koina akoina nginya nĩ arĩonaga matunda kana maciaro ma nyĩmbo ciake? Ũcio nĩ ũndũ ndakaragia mũno. By the way, it is the only thing that annoys me wĩra-inĩ ũyũ, atĩ kwĩna mũini ainĩte mwaka mũgima akagĩa ciringi 13 mwaka mũgima, no kwĩna mũndũ arũgamĩrĩrĩte maũndũ acio na ararĩhwo mirioni 1. It annoys me to the heart. Na rĩu rĩ, ũndũ wa mbere nĩ aini na creative economy players metĩkĩre tũrũe mbaara ĩno hamwe, tondu uria wikikaga ni atiriri omothe ni ukugea aini makicomplain waingira gusolve magatukana ugatwika kwina group A, B na C, ino irahura no yangi marahura riu ndungihota kumatethia. So organization ya aini manyitane magena organization imwe nigetha twauga turathi A tugahota guthie koguo drama insight direct magi organization and they are powerful. Magi organization no tuhote kumatethia faster. Number 2 ni mwena wa thirikari na sheria. Twina music bill bunge na kwina creative economy bill. Bill icio igĩrĩire kama maũndũ merĩ. One ĩraingĩria structure na wa kerĩ ĩraingĩria mbeca through creating a film fund na music fund. Arĩa mangĩhota kuoya mbeca makagũra equipment makaina na makahota kumarket nyĩmbo ciao. Finally nĩ ĩrĩa President William Ruto ekĩte. He has met na andũ mothe ma YouTube, Google, Facebook, Twitter na TikTok. Emi yao nĩ rĩrĩ nĩ kũgĩa kĩndũ gĩtagwo monetization. Na nyamũ ĩyo nĩ unlockete Facebook, unlock Google ya platform ĩgakorwo e-citizen, arĩa mangĩhota gũikia nyĩmbo ciao andũ makagũra na aini makagwata mbeca ciao. So those are some of the initiatives ĩrĩa ta ofici tureka and we are sure they are going to help the musicians direct. Aya, okay sana, karibu sana. Thank you nĩ ũndũ wa go to support na thank you nĩ ũndũ wa especially nĩ ũndũ wa online na kũnyitĩrĩra aini. Ngwĩciria rĩu andũ nĩ makũnjia kũgĩa ũthiũ mwerũ na Ngai mwe akũrathime mũno Itumbi nĩ ũndũ wa kũgĩa ngoro ya go support aini. Nĩguo. Thank you. Now kajuga atirĩrĩ on online media. No, you cannot fight an idea whose time has come. Koguo Media Council nidra company president go to China tugicoka I will convene a meeting ya Media Council na online media cia Gikuyu, cia Kalenjin, cia Luya, cia Coast for us to begin conversation ya riri no nginya twambĩrĩrie kwa credit andũ arĩa me space ĩno tondu surely nimehete wĩra, so surely why are we frustrating them? Na nigetha ona mahote kuigua kajuga atĩrĩrĩ kajeje kidogo njuge it is time to support online media players. These are people who have employed themselves, who have gone out of their ways and bought equipment, who are able to go to functions and be able to make sure that this whatever they are covering goes to us to the lowest level.
And we cannot have internet operating only at the highest levels. We have to make internet operate at the lowest levels in the villages. I will therefore convene a meeting bringing together online media players and the Media Council of Kenya to unlock this thing about accreditation and press cards. Okay. I'll take it upon myself and ensure that it happens. Thank you so much. God bless you. Asante sana. Nashukuru.